Ndagika 29 umuthi ni muthenya wa keri ni mweri 26 mweri wa gatatu maya namo ni Mama Magathiti-ini. Gatheti ya Taifa Leo yandikagwo na Githweri bururi-ini uyu ne kandiko ciugo ici: Kalonzo na Karua wasizozane, mbali wajipange kumkabiri Ruto. Familia yaomba msaada kuzika jamaa walioangamia Shakahola. Ufikapo nusu ya safari ni vyema utazame ulikotoka na unakokwenda. Katibu awasihi wakazi pwani kutumia neti za kukinga umbu. Aliyefungwa kwa unajisi huru kwa kutoelezwa haki ya kuwa na wakili. Serikali imefunga baa 18,700 na viwanda 14 vya pombe haramu. Njeri yapoteza kesi ya mafuta ya bilioni 17 kwa kukosa ushahidi. Sukari inayoagizwa nchini yapungua uzalishaji sasa ukiimarika. Chelogoi augua akiwa gerezani, alazwa katika hospitali ya jijini. Mahakama yakosoa kifungo cha maisha. Watu 7 wafariki mvua kubwa ikiponda Nairobi. DJ Joe Mfalme afikishwa kotini kuhusiana na mauaji ya afisa wa polisi. Kumbukumbu tele katika ibada ya wafu ya Rita Tinina. Uhoro wetu wali gatheti ino we gatheti we page ya keri na page ya mbere kandikwo nisamehe. Gachagua amlilia Mama Ngina. Woroso nigo wekiritwo ari gatheti ino haha mbere gekirwo bica ya first lady Mama Ngina na Rigathi wa Gachagua oete moko na iguru ne kandikwo Mama Ngina nisamehe. Naibu Rais asema anamtambua Mama Ngina kama mzazi na mwanamke wa hadhi anayefaa kuheshimika katika ukanda wa Mlima Kenya na nchi ya Kenya kwa jumla. Gachagua asema ni kichaa cha kura kilifanya wamkosee heshima Mama Ngina Kenyatta. Haya, Mari Magathiti-ini ndena cioro cini no mothe nyambiririe na maria mahetwo tukathanye kabere ka gatheti thatu iria ndena cio. Gatheti ya Daily Nation ngano ro page 1. Gatheti ino riratarĩria maundu megie ngucanio ciĩgiĩ wandĩkani wa mawĩra rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti rũhonge rwa KRA. Na gatheti ino raiga ngucanio ici na gaka nĩ kaũndũ nginya igoti-inĩ atĩ ngucanio ici no ikorwo ikihotomia mĩhang'o ya KRA no rĩrĩkanĩrwo nĩ rũhonge rũkoretwo rũkĩheo matanya manene mũno ma ũngania wa magoti. Maũndũ maya mahota gũkorwo matigũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ othe arutĩtwo nĩ igoti-inĩ nĩ kũrĩ mwena wa Busia neno othe igĩte mĩhang'o yothe na mĩtaratara ĩgiĩ wandĩkani wa mawĩra yambie rũgame nginya hĩndĩ ya rũhonge rwa KRA rũrĩcoka kũgathĩka mĩtaratara mĩithĩranu ya maũndũ megiĩ ũiganania wa gĩkabira. Nĩ kũringana he mũndũ wateng'erete igoti-inĩ na kũiga atĩ wandĩkani wa wĩra rũhonge-inĩ rwa KRA atĩ gaka nĩ kaũndũ karoneka nĩ karenderera andũ a kabira o igĩrĩ na kaũndũ gaka gake gakĩamba gũthikĩrĩrio nĩ igoti. No gatheti ĩrĩa ĩgatarĩria atĩ maũndũ maya mahota gũkorwo makĩagagia mĩhang'o ya rũhonge rwa KRA. Nĩ kũratuĩka atĩ abithaa 50 managers anene kandarathi ciao irorete gũkorwo igĩthira na kandarathi ciao ciathira nĩ kuga matingĩandĩkwo angĩ ona kana aya meruhirio kandarathi nĩ ũndũ wa ndeno ya igoti. Na no kũratuĩka kwĩna ũnyihu wa abithaa ta 4,000 rũhonge-inĩ rũrũ rwa KRA. Maya nĩ maũndũ ona thaa ici ũguo moima igoti-inĩ rĩrĩa inene me igoti-inĩ rĩa appeal na gũtuĩka ine rĩrĩa magĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ megũtuithanio. Ĩyo nĩ ndeto ĩratambũrũkio nĩ gatheti ya Daily Nation. Gatheti ya People Daily gatheti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa ikuũ na mwanangĩko na gatheti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria ĩkoiga andũ matanyihĩrĩire nĩo makuĩte. Aya nĩ andũ arĩa makuĩte thutha wa mbura gũthandana. Nĩ mbura ĩrĩa yathandanĩte mũthenya wa Sunday ũtukũ na nĩ ĩroirire nginya mathaa ma kĩroko mũthenya wa ira. Na nĩ kũratuĩka andũ aya na marakuĩte mĩiyũro-inĩ ya maĩ barabara-inĩ na kũrĩa kũngĩ amwe nĩ kũrĩa marageragia gũkĩra tũtaraca twa mwĩkoro ũguo na maracoka gũcemania na mĩtino ĩno ya gũthererio na gũcoka kuhofanĩrio nĩ maĩ maya ma mũiyũro. Hamwe na arĩa makuĩte nĩ abithaa wa borithi no ũyũ nake arakuire wĩra-inĩ akĩgeria gũthara andũ arĩa mararĩ thĩna-inĩ ũyũ wa mĩiyũro ya maĩ. Ririkana ĩno nĩ mbura ĩroirĩtio mũthenya oro ũmwe no nĩwaigua gatheti ĩngĩroiga nĩ andũ 7 atĩ andũ matanyihĩire na nĩo makuĩte. Gaka nĩ kaũndũ karatuonia gwĩthĩna mũnene mũno maũndũ-inĩ megiĩ drainage gũkũ Nairobi na hihi ona kũndũ kũngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gatheti ya People Daily nĩ ĩrarĩkĩria rũgano rũu ruothe. Gatheti
ya The Standard na gatheti ono gwambĩrĩria nayo gatheti no nĩratariria ũhoro wa Deputy President Gathonye Gachagua nĩ kũroneka nĩ atigithĩtie tharĩko iria cia kabere cia mbere ya Kenyatta ona agakinya handũ akahoya Mama Ngina Kenyatta urekeri nĩ aroiga maũndũ marĩa monekanire ma andũ a nyũmba ĩmwe andũ a rũrĩrĩ rũmwe gũkanĩrĩra na gũikanĩria ciugo nditũ maũndũ macio nĩ aroigire ndakenda kũmona rĩngĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na aroiga marĩ maũndũ amaririkana nĩ marĩ maũndũ matarĩ mega ona mamwe nĩ maũndũ mahana tarĩ mathoni ati andũ nĩ megũkinyana handũ magetana mĩrura na njĩra ta ĩno gaka nĩ kaũndũ kararĩtio mũthenya wa ira na gatheti ya The Standard na gatheti ciothe cina rũgano rũu no ngwambĩrĩria na rũgano rũrũ tũrĩa rũtarĩirio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Rĩu Deputy President Gathonye Gachagua nĩ ahoete Mama Ngina Kenyatta urekeri no nĩ urekeri wa maũndũ maingĩ marĩa mekĩkire ũrugarĩ-inĩ wa gĩsiasa hĩndĩ ĩrĩa na thutha wa ithurano cia mwaka wa 2022. Deputy President nĩ aroigĩte atĩ nĩ akiraga akerira mũno nĩ ciugo iria atongoria mwaho wa Kenya Kwanza maikirie Mama Ngina Kenyatta na famĩlĩ yake na Deputy President arehĩta aroiga gũtirĩ hĩndĩ ũthũ ta ũyũ wa gĩsiasa ũgacoka kũrekwo wĩonanie rĩngĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua akĩaria na njĩra ya mwanya na ni akameme kayuka mwĩgiria aroigĩte atĩ Mama Ngina no atarotare nyina wa rũrĩrĩ ũguo nĩ aroigire nĩ kĩhakuona atĩ siasa nĩ ciatũkinyĩtie handũ harĩa andũ arĩa akũheka gĩtĩo ta Mama Ngina makinyĩte atĩ nĩ mekwagĩrwo gĩtĩo ona mũno Gachagua nĩ aroigĩte atĩ ti ũndũire wa Mũgĩkũyũ atĩ gaka nĩ kaũndũ kangĩrehe thĩna ona mwanangĩko wa irumi hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũngĩgĩkinya handũ rũkwagĩra atumia marika tarĩa maitũ wa Mama Ngina gĩtĩo. Gachagua nĩ araragia ndeto ĩno na aroiga atĩ we rĩu nĩ eheanĩte gũtigĩrĩra andũ nĩ mohanĩra na aroiga atĩ maũndũ macio marĩ ma mbere ya ithurano na marĩa macokire gwĩkĩka thutha wa ithurano aroiga maũndũ macio ekwenda macoke gũtuĩka nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda na aroiga no nginyagia nyũmba ya Mobi ĩkorwo ĩgĩcokanĩrĩra na mũno makĩria nyũmba ĩno ĩkorwo ĩkĩaria na mũgambo ũmwe. Gachagua ũhoro-inĩ oro ũcio nĩ arathire na mbere na gũtũgĩria Uhuru Kenyatta na aroiga atĩ nĩ erĩte atongoria othe ya gĩtarũ kĩa Mount Kenya matigithie tharĩko iria ciarĩ ho cia Uhuru Kenyatta na famĩlĩ yake na aroiga ona Uhuru no mwana wa rũrĩrĩ. Deputy President aroigĩte Uhuru nĩ ũmwe witũ na aroiga atĩ marutithanĩtie wĩra na Uhuru Kenyatta kahinda ka mĩaka 17 no aracoka aroiga ngarari iria ciacokire kũgĩa ho marĩ na ngarari cia kahinda ka mĩaka 2 no agacoka akoiga atĩ macio mothe nĩ maĩ marĩkĩtie gũtherera. Gachagua nĩ arorĩtio kana nĩ abangĩte gũcemania na Uhuru Kenyatta na aroiga we nĩ arageria gũkinyĩra atongoria a ikĩro ciothe na aroiga ndarĩ na thĩna na mageria ma kũnyitithania rũrĩrĩ na aracoka anorio mũcemanio ũrĩa ũracoka kũrongorerio wa Limuru 3 aroiga ũhoro ũcio no gĩkorwo wĩ mwega na aroiga kwa ihinda rĩrĩ ndamanyithĩtie ũhoro wa mũcemanio wa Limuru 3 no aracaka aroiga atĩ mĩrango yake angĩkorwo arĩa marabanga mũcemanio no mende kũruhania aroiga mĩrango yake nĩ hingũrĩtwo. Uge wa Gachagua wa ũrekanĩri na ũnyitanĩri nĩ uge wĩ haraya mũno na ũrĩa maũndũ manarĩ hau kabere. Gachagua hĩndĩ ya kambĩini na thutha wa ithurano nĩ ũmwe wa atongoria a Kenya Kwanza arĩa maikagĩria Uhuru Kenyatta na famĩlĩ yake mĩario mĩhiũ na mĩario mĩrũrũ. Ona no tuge atĩ nĩ kwarĩ na macindano ma atongoria mwaho wa Kenya Kwanza nĩ ta kũhananga kwĩna macindanio ma ũrĩa ũgũikĩria Uhuru mĩario ĩrĩa mĩhiũ mũno na gũtirĩ mũteti oro no ũmwe wa Kenya Kwanza ũtahũthagĩra kanya gothe onaga gũkĩrĩra Uhuru na famĩlĩ yake. Uhuru nĩ eragwo atĩ nĩ athũkĩtie maũndũ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno nĩ eragwo atĩ nĩ athũkĩtie na akahotomia wonjoria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na nĩ acokaga akorotwo akĩrwo atĩ nĩwe kĩhumo kĩa mathĩna marĩa makoretwo kana marĩa makoretwo na no makĩrĩ kuo magomeire andũ a gĩkĩro gĩa thĩ arĩa metagwo mahasra. Ũndũ-inĩ ũyũ kũratuĩka nĩ wonagwo tarĩ wa kwenjera famĩlĩ ya Kenyatta tondũ nĩ ũndũ wa gwetetwo nĩ John Methu senator wa Nyandarua. Hĩndĩ ĩyo Methu ngathĩti-inĩ ũrauga kũrĩ February 1 mwaka wa 2023 kũrĩa bunge nĩ oigĩte atĩ bunge nĩ ĩgũthuthuria johera iria ciĩtagwo waivers johera cia magoti ciothe nĩ oigaga igũthuthurio nĩgetha kũmenyekane nĩ johera irĩkũ ciahetwo famĩlĩ ya Kenyatta. Methu nĩ oigĩte atĩ ũtonga wa famĩlĩ ya Kenyatta no nginya ũkorwo ũkĩenjerwo na ũthuthurio wega na mũno nĩ oigaga ũyũ nĩ ũndũ ũgwĩkĩka nĩgetha kũmenyekane kana famĩlĩ ya Kenyatta nĩ makoretwo makĩrĩha mathirĩ ma tĩri. Gaka nĩ kaũndũ gatũmĩte nginya Mama Ngina Kenyatta eyumĩrie we mwene na akĩaria. Mama Ngina hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte nĩ mũndũ wothe nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrĩha magoti na nĩ oigĩte andũ matige gũthũkĩria arĩa angĩ marĩtwa tondũ thirikari nĩ ĩrĩ mĩtaratara ya kũrora kana magoti nĩ marĩhe na nĩ oigĩte onake ndanathũra na ndarabinga gũthuthurio nĩgetha ndeto irutwo cinjithĩranu kana nĩma nĩ akoretwo akĩrĩha magoti.
no gwacokire guthuka muno gatheti rurega kuri March 27 mwaka wa 2023 hindi ria mugunda wa family ya Kenyatta mugunda wetagwo wa Northlands wacokire kuhithukirwo ni mikora neno ni mikorere yonekanaga wega ni yahetwo gitiri wa githirikari muthenya ucio miti ni yathire kianangwo igitemangwo na mburi cia Kenyatta ikiywo mburi imwe ni ciacokire guthinjwo na iria ingi igikuo irio muoyo na gaka ni kaundu gekikite muthenya barigici na ona kaundu gaka gutwika ati ni kari nenda-ini na kari imwe kwemwe thiini wa session imwe cia TV gatheti ni roiga gaka ni kaundu konekanagia wega ni kari na umenyo wa bithane ni agithirikari tondu gutire moborithi oro no mwe wonekire agithie guthaitira mwanangiko ucio wekagwo thiini wa mugunda uyu wa Northlands mugunda uyu muthia-ini muthia ni wacokire kumudio mwaki na muthenya nginya wa umuthi gutire ona mundu no mwe wananyitwo ona gutwika andu aria mekaga ngero na waganu uyu aya ti andu mehithaga ara ni andu monekaga wega nginya nenda-ini cia ukinyaniria Julai mwaka wa 2023 thirikari ya Kenya Kwanza ni yacokire kuonekana ikihiriria thariko cia members za family ya Kenyatta hindi iyo nirio Uhuru Kenyatta etete andikia mohoro utuku rametete mucie kwa murio wake hindi ra murio wake ahithukirwo ni borithi na ni borithi aria moigaga ati mathie gwetha micinga na moigaga ati mathie gwetha micinga iria yari kuona gwacoka gutwika ati micinga iyo ndiari na marua uyu ni undu wonekaga uri mubango wa githirikari wa gutwarithiria Uhuru bara nginya kuri members za family yake na Uhuru ni akoretwo ageretie gukira kahindire kau no hindi ni acokire kweyumiria akiuga ati ni akugitira family yake na ni agwika uria wothe angihota nigetha agitire family yake na hindi ni igite thirikari enda kumunyita imunyite muno ona hindi iyo ni igite ati ona kana ni siasa ciana ciake na nyina mumuciari Mama Ngina matiari na gitumi gia gukorwo magiukirirwo na gutiari na gitumi gia gukorwo kiagagio no ndeto ici ngatheti ino iroiga ciambiriirie kabere na maya ni maundu mambiriirie ona mbere ya githurano hindi iyo mbere ya githurano President William Ruto hidi akiri deputy president na deputy president wa ihinda riri Rigathi Gachagua ngatheti ino ni mahotete guthiururuka bururi uyu mena arumiriri yao na guku ni kwa mahotete guthiururuka makiendagia ng'ano cia ati ihinda riri kana ihinda riu riri hasura making'ethana na andu aria metagwo dynasty Uhuru hindi iyo ni orotagwo nake ro ni mutongoria wa dynasty ni andu aria meragwo matioi thina niki na kwogo makero ati ni mundu ni tondu ni mundu kana Uhuru akorwo twakero ni tondu ni mundu toi thina wa muthini ona ni koragwo ati ni tondu ndoi thina wa muthini no kio mathogora ma indo cia bata mathiete na mbere na kuongerereka ng'ano icio ni ciacokire kumerio ni andu ta ndawa na muno gicigo-ini kia Mount Kenya na gicigo kia Mount Kenya Uhuru mundu wendetwo muno na agicoka gutwika tari mundu ukumenwo na mundu uguthinikanio uguo na hindi ria Uhuru atharikagirwo na akarumwo andu aingi gicigo-ini kia Mount Kenya no ruhi mahuraga tondu ni metikitie ati mathina maria mothe mageragira ni mathina marehereirio ni Uhuru Kenyatta no gatheti no raiga anga maundu ni magicenjetie ndeto makiria ni iroiga ati deputy president Rigathi wa Gachagua ni ageretie muno gukorwo ekinyira Uhuru Kenyatta nigetha maundu moya mothe mekikite mbere na thutha wa githurano monekane ni mathira gaka ni kaundu deputy president areka agithie na mbere na ritana riake ria kwenda kunyitithania na kurehe andu gicigo-ini kia Mount Kenya akamare arenda kumarehe nigetha marie me mugambo umwe ni kuratwika ati Gachagua ni ageretie gukinyira Uhuru ahuthirite athuria ndudu ya athuria Ugikuyu na muno no akoretwo akihuthira atongoria amwe ta Maina Kamada na ni turatwika no akoretwo akigeria kuhuthira ahunjia amwe aria mangihota gukinyira Uhuru Kenyatta ataramu maundu ma giuteti riu ni maroiga ndumiriri ino ya Gachagua kuri family ya Kenyatta ino ni ndumiriri ndikiru na mutaramu moretwo Charles George ni aroiga ni undu wa kaundu gaka gaka ni kaundu karonania Gachagua ni ma ena wendi wa urumwe gicigo-ini kia Mount Kenya ndumiriri ino ati ya Gachagua kuri family ya Kenyatta uyu ni undu uronania deputy president ena wendi wa urumwe gicigo-ini kia Mount Kenya no muno Njoroge ni aroiga ati no gukorwo Gachagua ni onete urata wa Raila Odinga na President William Ruto na kona andu ni mathiete na mbere na kumatania ririkana President William Ruto na Raila Odinga mari na uthu munene mbere ya githurano no riu ni moroneka ni mathiete na mbere na kumatia ndugu na hihi Gachagua akona nake gutikire bata wa guthie na mbere na uthu wake na Uhuru Kenyatta agikorwo Raila Odinga na President Ruto ni megukorwo makioneka ni mamatia ndugu na ni matiga maundu maria marariho onake Gachagua akona hatire bata wa guthie na mbere na ndugamano na uthu na Uhuru Kenyatta no muno hihi Gachagua taramne manoiga no gukorwo ni kurora ararora kabere na kona ati na ira no mathie uguo magina uiguano murikiru muno na President William Ruto hihi gaka kaundu kareciриrio ona no ko gagikika ona tugiuka gukinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 agakiona ni wega acokaniririe nyumba yake ririkana nyumba ĩ hamwe na ĩna mũgambo ũmwe hau noho hinya wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũngĩgĩkorwo ũyũ nĩ ũndũ ũratarĩrio no karĩkĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno
Riu DPP ni hithuranĩtie kũiga thirikari irenda kũhingũrĩra DJ Joe Mfalme thitango cia njũragano. Mũthenya wa ira Mfalme na ũrĩa hasa rĩtwa rĩake etagwo Joseph Mwenda Munoru na andũ angĩ atandatũ arĩa marathitangwo nao nĩ marakinyĩtio igoti-inĩ na kũratuĩka mwena wa thitango nĩ ũrahoyaga rũtha rwa ũrĩa aya magĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũhingĩrwo na aya nĩ mareragwo atĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthitangwo na njũragano ya Deputy Sub County DCI Officer wa kũrĩa mwena wa Dagoretti. Bande ya thitango ĩrenda aya makorwo makĩhingĩrwo kahinda ga thikũ 21 nĩgetha ũthuthuria ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ gũtuĩkaga atĩ mũborithi ũyũ we nĩ ngari atwarithĩtie, ĩno nĩ ngari yacokire kũgĩa na mũtino mũhũthũ mũno na ĩno nĩ ngari yahutĩtie kana hihi tũgeka gũtha kana ĩkagĩa na mũtino na ngari ĩrĩa ũyũ DJ Joe Mfalme arĩ atĩ nĩrĩo gwacokire gũkĩambĩrĩria ngucanio na ũyũ Mfalme na andũ aya angĩ mathitangĩtwo nao. Nĩ kwatuĩka nĩguo macokire gũtharĩkĩra mũborithi ũyũ mũ DCI na makĩmũhũra mbara nditũ mũno. Maya nĩ maũndũ mekĩkĩire kũrĩa Kikuyu Town na mũborithi ũyũ kũratuĩka ahũrwo nĩ acokire gũcoka kũhanyũkio thibitarĩ na hanyũkĩtio thibitarĩ ya Nairobi West. Hĩndĩ ĩyo nĩ akayaga koiga nĩ araigua ruo nda na gĩthũri na nĩ acokire thutha wa thikũ cigana ũna gũkua akĩheo ũrigiti na ndeto icio ciothe tũiratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno. Angeli nĩ mũhũri wa biacara ũrĩa warĩ gĩcanjama-inĩ kĩa ndithũrũ ya ciringi birioni 17. Rĩu nĩ agũthĩtwo igũthania igoti tondũ nĩ agĩte gũtemania ũira mũithĩranu igoti-inĩ wa kuonania atĩ nĩ maguta marĩ make. Ririkana ũyũ nĩ oigaga maguta marĩ make na nĩ ataragĩria ũrĩa maguta marehete gũkũ bũrũri-inĩ. No erwo atemanie maratathi ma ũira wa kuonania maguta marĩ make kũratuĩka ndarutĩte ũira wĩna kĩene. Jaji Kizito Magare ũrĩa ũrathikagĩrĩria cirio nĩ aroiga atĩ gũtirĩ ũira oro nomwe wĩho wa kuonania ati he maguta Njeri arehete gũkũ bũrũri-inĩ. Njeri anyũkĩte igoti-inĩ akiuga atĩ nĩ aratunywo maguta make ma ndithũrũ tani 100,000 na nĩ arataragĩria kana nĩ akoretwo akiuga ũrĩa agũrĩte ndithũrũ no oigaga atĩ amĩgũrĩte Jeddah bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia. No jaji rĩu aroiga Njeri atĩ atemanie maratathi ndararĩ na maratathi ma kuonania atĩ nĩ agũrĩte maguta na gwatuĩka atĩ Njeri nĩ thinema onete thinema ĩngumu atĩ nĩ akoretwo akĩona thinema ĩtagwo Money Heist mũno na gaka nĩko kaũndũ karĩa kamũhanyũkĩtie igoti-inĩ. Njeri oigaga kambuni yake ĩtagwo Import and Export atĩ nĩyo arehete maguta maya no rĩu ningĩ aracoka kũgĩa na igũtha rĩega tondũ kũratuĩka ndanahota kuonania na ndanahota kũruta ũira oro nomwe wa kuonania atĩ nĩ manũwe warehete maguta maya. Ngathĩti ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Oda ya igoti rĩu nĩ ĩgirĩtie rũhonge rwa ũngania wa magoti rũhonge rwa KRA kwandĩkana mawĩra. Ĩno nĩ oda ngathĩti-inĩ roiga atĩ nĩ rorete kũhotomia mĩhang'o yothe ya rũhonge rwa KRA mĩhang'o ya ũngania wa magoti. KRA rĩu ĩrorete kũgĩa na mathĩna tondũ kandarathi cia abithaa 50 aya nĩ managers anene kandarathi ciao irorete gũthira no aya kũratuĩka matingĩheo kandarathi njerũ. Ningĩ ona kandarathi ciao gũtirĩ andũ angĩ mangĩũka erũ kwandĩkwo wĩra nĩ ũndũ wa oda ĩno ĩho ya igoti ya kũrigĩrĩria maũndũ maya megiĩ wandĩkani wa mawĩra. Oho nĩ kũratuĩka atĩ gũkũ rũhonge rwa KRA kwĩna ũtingiaru wa abithaa 4,000. Gaka nĩ kaũndũ kangĩcoka gũtuĩka tarĩ mũhĩnga mũnene harĩ mĩhang'o ya rũhonge rwa KRA. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ commissioner ana deputy commissioners 17 na managers anene 26 othe marorete kũnina kandarathi ciao. No ririkane gũtarĩ wandĩkani mwerũ kana aya gũkorwo makĩheo kandarathi njerũ. Mĩhang'o ya KRA no ĩkinye handũ ĩhane ka yarũgama. Oda ya kũrũgamia wandĩkani wa KRA yarutĩtwo nĩ igoti nene kũrĩ mwena wa Busia na hĩndĩ ĩyo igoti nĩ rĩoigĩte atĩ KRA tigithie wandĩkani wothe nginya ĩgathĩke mĩtaratara mĩithĩranu ĩgiĩ maũndũ megiĩ maiganania ma gĩkabira. Jaji oro ũyũ nĩ ateanĩirie wandĩkani wa abithaa makĩrĩte 2,000 arĩa mandĩkĩtwo wĩra mwaka wa 2023 na gaka nĩ kaũndũ jaji ekĩte thutha wa mateta marĩa matwarĩtwo igoti-inĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Peter Kabinga. Ũyũ nĩ oigĩte atĩ wandĩkani ũyũ wa mawĩra rũhonge-inĩ rwa KRA atĩ nĩ ũndũ wendereire ndũrĩrĩ cia kabira igĩrĩ Kalenjin na Gĩkũyũ. No yo KRA nĩ ĩthiĩte nginya igoti-inĩ rĩa appeal gũgĩcokia cira ũyũ riko ona gũtuĩka igoti rĩtiugĩte rĩrĩa cira ũyũ ũgacoka gũthikĩrĩrio no tuithanio. Gaka nĩ kaũndũ kangĩgucia mũno maũndũ rĩmwe magoti nĩ megucagia na maũndũ maya mangĩcoka gũtuĩka nĩ mekwĩgucia maũndũ na mĩhang'o ya KRA nĩho ĩngĩcoka gũtuĩka nĩ yahotoma. Kandarathi nyingĩ iria irorete gũthira rũhonge-inĩ rwa KRA nĩ abithaa arĩa manyitĩrĩire honge cia bata thĩinĩ wa rũhonge rwa KRA na hihi ngathĩti ĩno roiga KRA no ĩkorwo atĩ ndĩgũkinyanĩria matanya mayo nĩ ũngania wa ciringi tanyihĩire tiririoni 3 mbeca iria mabatiĩ gũkorwo makĩrogota magoti. Matanya macio mahota gũkorwo makĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa hamwe na mangĩ ta maũndũ ta maya magũtuĩka mĩandĩkanĩre ya mawĩra nĩ kaũndũ gakĩtuĩkĩte kena ngucanio. Ngĩũka kũrĩkĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation.
Gatheti no renga andu ta mugwanja niyo makuite thutha wa mbura nene guthanda na guku Nairobi no ni mbura ya thandanite na ikoira muno utuku wayo gaka ni kaundu karathi na mbere na kuhithirania na kuburania thina uria twaire wikuo guku Nairobi thina wigie drainage hamwe na aria makuite na afitha wa borithi witagwo David Chesire uria arari wira-ini wa guthara andu angi nao aria marekorete me mathina-ini ma muiyuro no atanakinya kumathara onake aracoka gukuo ni kiguo Dandora phase 5 family imwe nayo ni itigitwo na maithori thutha wa kairitu kao gukuo ni kiguo na kuratwika ati uyu ni muiritu nageragia gukira gatarasha ka mwigo ni kana kanini tutu ni tuona turathiaga thukuru rucini thaa imwe riria kana kamwe karatindurukire na kanacoka gukuo ni mai kanari kairitu na kahi kareciria kairitu gakire mbere no kairitu gagikira karatirithuka karagwa karakuo ni mai na gatheti no roiga nginya mwiri wa kairitu gaka ona nduri uronekana he mwiri ungi naguo urakoretwo rui-ini rwa korogoco mwiri undu menyekanite wega no ni uronekana mwiri urakuanitio ni kiguo naguo mwiri ungi uracoka kuonekana handu hetagwo Makomi handu hetagwo Waruku Governor Johnson Sakaja ni aroiga family ta 300 nicio ciekorete mathina-ini maya ma kuingatithio na ciagago ici cia miyuro ya mai naya ni andu mekorete mena mathina mukuru kwa Robini na aria angi makoragwo kuria mukuru kwa Njenga ngirikia na gatheti ya People Daily gatheti ino rugano rwa page 1 no horo uyu wa miyuro na gatheti ino roiga andu 5 riu nio makuite thutha wa mbura nene iria cia thandanite ici ni mbura iria ciuire muthenya wa Sunday utuku na irathi na mbere nginyagia mathaa ma kiroko muthenya wa ira na mbura ici gatheti ino roiga ciambiriirie muthenya wa iyo thaa 3 cia utuku iroira nginyagia muthenya wa ira mathaa ma rucini barabara nyingi nacio iratindire iri na muhinyano munene na ni kurari na muiyuro ya mai nginya barabara-ini ya ngoroba barabara itego ya expressway gatheti ciina ng'ano icio ciothe na ngwamba gukinyia hau thaa icio ndenda gukuririkania ati no turathi na mbere na gukumurika wewe mutaratara-ini witu wa Ndumuloto twenda gukorwo tugikunengereria mbeca wivage na gwikira ciringi kuma 50 uracikira thiini wa M-Pesa paybill number ni 919155 nä ndagä ya gå save thä-inä wa Chums app nä thinacara na ndagä 53 mathaa å kä menyithio nä thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ atĩ nĩ mara